Proverbs chapter number 18 verse 10. How no to kwambĩrĩria rũgendo rwitũ mũthĩ. Proverbs 18:10. 18:10. No tũgũthoma mũhari ũmwe tu hau. Nĩtũgũcoka twethe ũndũ ũngĩ o kahora. Proverbs 18 mũhari wa 10. Hau no tũkwanjia. You know, gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkũ thĩ ta gũkorwo wĩna handũ ũngĩũrĩra. Andũ mũbundithie kaũndũ kũra gũtiminaga guoya. Ndakũrire hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kana mũtwe wa mũndũ nĩ kũrĩ hormone ĩririicagwo ĩtagwo adrenaline hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa stress kana tension. Na adrenaline yaragia maũndũ merĩ tu: fight or flight, rũa kana ũre. Hormone ĩno ĩthimaga ũritũ wa confrontation, ũritũ wa mbara ĩrĩa gũkorete. Yathima ũritũ wa mbara nĩ kwĩraga ora haha ndũcobora kana rũa ĩno nĩ ũkũhotana. Kũra ti ngoma na kũra gũtiminaga wĩbĩria. Na kũra nĩ kwagĩrĩire harĩ mũndũ wothe kũrĩra ũrũrũ ũngĩmũkora. Thĩna nĩ gwa kũrĩra. Nĩ ndĩroragĩra maũndũ maingĩ mũno ũtukũ njikaire thĩ tondũ nĩ njikaraga thĩ ũtukũ mũno na ngeka research nyingĩ mũno. Ndĩroragĩra mbara ĩrĩa ĩracia Ukraine na Russia. Na ndĩrona akorwo kwĩna kĩndũ gĩkorwo gĩkĩndũ kĩritũ nĩ refugees kuona gwa kũrĩra. Tondũ kũngĩ nĩ megũthiĩ makaragwo, especially andũ airũ. Mabũrũri mau ma Yugoslavia, Georgia, Poland, ũkona nĩ mararega kũ-admit mũndũ mũirũ. But andũ aingĩ nĩ arĩa monete gwa kũrĩra tondũ rĩrĩa ũru woka mũndũ acaragia o handũ angĩona thayũ. Na nĩ tondũ nacemania na maũndũ maingĩ mũno na challenges nyingĩ mũno tondũ thikũ tũkahũrwo. Nĩ twathire handũ hĩndĩ ĩmwe twĩ yuthi tũgĩthiĩ gĩthomo kũndũ kũraihu mũno tũwokete makĩria ma kilomita ta 30 tũgũkĩanjia kura. Tũkĩona mũciĩ warĩ handũ na warĩ na shamba nene na mũciĩ yani ũhana ta wĩikarĩtie mũthuri mwene kuona na mũgũnda mũnene mũno. Twaingĩra kuo twarĩ kĩndũ ndũkenda anake na airĩtu. Nĩ kwaurĩte mũno. Rĩu tũgĩthiĩ kwĩwa mbura mũciĩ ũcio. Tũgĩkora kairĩtu kanini tu gagĩtũgwata ũgeni na akĩhagĩra maĩ atũrugĩre cai tũheũke. Nake mũthuri wake ahikĩte mũirĩtu ũcio mũthuri mũkũrũ nĩ andũ arĩa mahikanagia thinacara gũkirie gũtuka. Rĩu arĩ mũndũ mũkũrũ nĩ aiguire mĩgambo ĩrĩa ĩraria kũu nĩ anake. Ageciria nĩ mũirĩtu tondũ mũthuri mũkũrũ nĩ threatened. Ena hau thutha agĩkama akĩũria Wagaceni nĩ acio me kũu. Akĩrwo nĩ anake me haha na airĩtu me wa mbura ndikamakore. Ithuĩ tũgĩtua no itherũ. Arĩkia gũkama oka aigire iria thĩ na ndatũgeithirie. Aiga iria thĩ na ndo akĩingĩra bedroom. Tũkĩanjia kũigua korogoco. Indo irarutanio. Agĩcoka agĩũka mũrango-inĩ akĩũria Wagaceni ciko njũgũma ciakwa. Akĩmũra kenjũke ngũrutĩre. Mũtumia akĩingĩra na hau. Magĩikara wetaragerie kũmũiguithĩra ciana icio reke andũ acio mewe mbura. Mũtumia no acokire kũruta mũtwe tu agĩtwĩka. Gũcia njũgũma nĩ cioneka na hiyo itwĩka. Rĩu ihenya rĩrĩa twarĩ narĩo mũrango-inĩ nĩ ndũgakorwo nĩwe wĩ thutha amu ndũĩ kũrĩa ikara atĩa. Nĩ wĩhĩke ũkorwo nĩwe watongoria. Gũtirĩ kũhingũra ngeti nĩ kũrũga na kũgegenyũra. Na nĩ atũteng'eririe kilomita ta 3 mbura-inĩ. Nĩ mũndũ warĩ demon possessed. Tondũ mũndũ gũgũteng'eria kuma nginya kũu KU na kũu mbere na akũria kĩ. Rĩu mũnyaka hĩndĩ airĩtu hĩndĩ itũ matiarĩ iratũ ndaihu tĩ cia kũnyitwo. No tũratũ tũkuhĩ na twaraithi tũcandaki. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩruta ũndũ ũmwe. Tũngĩthiĩ nawe handũ pastor. Twakinya kĩndũ gĩakwa kĩa mbere makaga exit. Ona ingĩgoka gwaku. Ona rĩrĩa ndokĩte gwaku ndapaki ngari ndambaga kũrora ingĩũrĩra ha. Ingĩcomokera ha kũngĩũma. Exit is very important. Ona ũngĩgatwara hoteli nĩ mũndũ nĩ gũkaga itoi hĩndĩ ĩyo mũrarĩa.
mukaigwa niguo kari sababu korwo oe exit andu ara maikaraga America Grace haha gutire kindu muthungu ekireire ta kumark exit waikira hoteli kindu wamba kuna ni exit Jeremani taguo ndiye mametaga gausfan exit handu ngicomokera tari we maikaire haha muri ko ngiuma ungiurira hawe ni wega kinya kuroraga dirisha yo no gathukia kana itwike kana iganire no gethima tiga uikaraga handu utangigera akoi mutungu hera ruthingo-ini kuhiriria murango tondu ngicomokera hau era dirisha-ini ethaite haria ni kumaga ona gwaku mucia korwo ni gwaku wakite nduri mukombori thondeka exit nie gwakwa ni kuri kamurango kanini kena thutha ruthingo-ini ungicomokera cwi na andu maugaga na ciari kwa hapa ndukana ikare hatari exit Ngai wito ni oyo uhoro uyu tona thini wa bara ya kiroho rimwe ni ruraga makiria you need exit even spiritually ate bara no ni anyingihira bara no ni andituhira ni andurira ingicomokera ha nigethe ndihonokia uruini uyu number 2 ndarikia gucomoka nguthie ku togo ni mundu afatara guthia amenya riku nduhitha kwanyu gicagi andu ringi ni moi tari mundu agicari ne DCI onora Nairobi mamba guthiko gicagi makahoji mukuru kana mundu ucie guku na makori itura koguo kikagia na ndiro kana okorwo ni ngori tiga guthi gicagi andu ndienda kwa uikare ugiciragia ingiurira ku MC Daddy ingiurira ku ingihitha ku waje kuona ko ngiuma ingiurira ku tano ni ndingiurira kwa pastor Saka na kwa pastor Murithi andu othe ni mewe suspect ni kuodi koguo ingienda kuhitha pio na ndingiurira kwa mweni tono ku suspect tuo ndingiurira kwa mundu gwitwa Sophie no nginya ngiciria andu matakui na area to iyo what am I saying tondu ihinda ria gutengera both physically na spiritually riguturania na ithui ihinda ria kuguthurwo uguo kiroho gutengerio kama spiritually na ni ugutinde kwa muno wihundu wira uyu ni muritu utungata ni muritu gukorwo Ngai-ini ni kuritu tondu ni gukugiragia kwioreria sometimes you have to run away no you go rutanire Jesu arutanire sometimes you surrender sometimes you give up ndinauga ko give up kwa kweherera na kuga riu bare no ti yakwa fight it now Proverbs chapter 18 verse number 10 Retwa ria Jehova ni nyumba ya hinya jake muthiriringo tacokera upasta Muriithi o ringi retwa ria Jehova ateretwa riao ria Jehova ni nyumba ya hinya jake muthiriringo muthiriringo ni kuga atia ni kikiu is a tower na mwe KICC ogwo okuni ku ogwitagwo muthiriringo is a tower ni mwako muraihu na iguru neo mundu muthingu ahanyukagira agatonya neo mundu muthingu ahanyukagira agatonya akarema gukinyirika neo mundu muthingu atengeraga agatonya akarema gukinyirika. We are in the Bible. Already the scripture has spoken about Korah. Ogwa korowe haha na wana tengera ukiura tiwe wa mbere. Otara ibuku ria thimo ria ndikitwo ri. Ohoro wa Korah. Reverend tireu acha timwako yo ibuku ria thimo ne before Christ. No rirauga ati ni nyumba jake muthiringo niho mundu muthingu ahanyukagira agatonya akarema gukinyirika ai
ogwa korodo kumenyete ogehithako leo ti kwa tata ti kwa mama ti kwa shosho ti kwa murata ti kwa muthuri ti kwa mutumia ti kwa girlfriend neretwa-ine ria Jehova ne nyomba njake muthiringo aria thingu matengeraga magatonya kuo makaga gukinyirika. Let me tell you something. Dari oro akurani usomoka tara okarora kona sa kuligana modo na madigisheria diko divedi digo shokia na tona makinyerete matana njuraga na gusomoka tara ke kwere Daudi akeina kauga terere ohaga muhotoro anyiterera hau konino ogone komini hena ba na hena thu iragukonyora we akagiria onino newe ogiretio nino ne merimo newe ogiretio nino ne gekuo newe ogiretio nino ne covid newe ogiretio nino ne metino newe ogiretio oragwa ni ando newe ogiretio theshona kahio keinoka newe ogiretio gwena ngari newe ogiretio oitwa newe ogiretio oragwa ni mutumia waku newe ogiretio oragwa ni muthuri waku ocio newe okuohaga muhotoro akagirio nyitwo ni thu agacoka akamenya tondu tho ici nduhotana nacio ni stronger than you agekira maguru maku ajaga muhotoro wauhoti niguo ndikae kunino nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ kwa ihenya ngateng'era tũtwariga ya mũgogo. Let me tell you, Daudi akĩaria ũhoro ũcio ndaragia ũhoro wa gũteng'era akĩnyita, ndaragia ũhoro wa gũteng'era agĩthiĩ mbara, aragia gũteng'era agĩcomoka ũru-inĩ. Aha Ngai ndarekĩra icoka ciaku hinya, aca ĩno mbara ndũrarũa, ĩno mbara ndarabatara gũkũngĩra icoka hinya ũrũe, na Ngai nĩ arĩ thigithigi. Tondu kwĩhĩndĩ aheaga mũndũ ihaka rĩa kũrũa, na kwĩhĩndĩ aregaga gũkũhe ihaka rĩa kũrũa, agakũhe ihaka rĩa gũteng'era rĩa ihenya. Ũkamenya haha ndiraũkĩra hinya mũrũe na andũ aya, ngakũhe hinya ũmbũre, comoka hũra werũ mũthuri thiĩ. Wakũra ũguo nacio thũ ikauga yũcio, agagwĩkĩra thibindi thũ cionage no ngapu ũrakiriĩti. Thũ yani cionage ndĩrorereire ihenya rĩa Africa 100 meters. You know, I love sports. Now I'm becoming so dear to Ferdinand Omanyala. Ferdinand Omanyala. No mwanake anatengeneza Kenya. Right now he is the fastest man on African soil. Kumara Africa yobiro. The fastest man is a Kenyan. Omanyala. Dramo erora irage shida Sibini. Sibini yorarare twice hold our Africa champion. Draro na doya makura hamwe. No hado ha competition ile. Omanyala no guthia rathi. Yani na yake unage marutete iki hago kosu. Ginya goko gukoma. No ria matengeranĩtie nake no ngapu arathondeka. No guthia athire. Ngai akirite maguru make ihenya. Kuri andu Ngai egũkũheranĩria nao ona magutengeretie monaga uthire. The gap is widening. The more maragũtindĩkĩrĩria, the more I multiply. The more marakũhaka gĩko, the more I thrive. Ngai aromũikũrũkĩria maguta marĩa makoragwo na Raila Odinga mheshimiwa. Seriously. Na nire tũgatũngana nake mũthuri ũcio ngamĩtua ndoya guoko gwake ndeigĩrĩra. Ũcio tondu niĩ ndirĩ ndona. That man is quite old. But energy ĩrĩa ĩkorwo na mũthuri ũcio nginya thaa ici. Na nĩũrona biũ nĩ akũrire. Rĩu arageria nginya gwĩkĩra kagoti ga ciũmbani. Kana getagwo ciũmbani nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ kau getagwo ũguo? Rĩu nginya nĩ arekĩra ũguo rĩu. Kamang'ere ati agerie kuonania ati bado. Na kaina lelo ni lelo. Yani
ngoma cia horo karingara ukona njia guthii lelo muthuri yani anaanza tu kuzienda tu ile miondoko tu na ni muthu ena ciobani na ni muthuri mukuru and he never give up. Do you know the secret? Raila Odinga athrivaga riria kwi bara kana riria kwi noregani riria ra opposwo riria muramutindika riria muramuhura he thrives in the opposition nikodega no nyende maguta make athrivaga hindi o muramukirira hindi yani naeka mundu kange kamuini karata gaitu riria gokirirwo pio niro kainaga hiti kathuri kange gakuhi no akamenya riria gegatindike kinya social media niro gatuthuraga rwimbo hiti na kahitaga every time na gatari gacogothe gatihitaga inywa ona ndo maigira social media makarume maga hidio kwino oregani nirio jate shutaga. I think we need that anointing. After you are thriving in opposition, when there is opposition nirio kayara gwikira maguru ihenya nirio rathie tathu arigaya mugoma. Sometimes we don't need anointing of fighting. Katogokirwa ginyari tigai hinya ndwe bare no tigana ina bare yo riu tondu warwa matuko maingi ndukage hinda ria gwaka nikyo ciro imani augire baba ndahotire gwaka tondu arigiceirio ni bara miena yothe nikyo Daudi atakeire Ngai ona mendo gugu ndakire nikyo ciro imani augire baba ndahotire gwaka tondu arigiceirio ni bara ndwere ciothe no nie Ngai ni ahete kihuruko riu ni ngwenda gwaka nindi kumwenikia jina roho wa bara. You live in fight, you live fighting ndukona hinda ria gwaka ndukona hinda ria gukena miaka ni 70 federa thie nusu mulingoti federa ni miaka ni 70 wakeria hau ni bashishi federa ikoroke hara ramiona ya Kenya si unaona iko nusu mulingoti hata hii kogo ne kuga kwe mundu muthiu kwena mugumo oragwire na gucera go mugumo wa muico gikoyo ni gutira thuri riu cabinet ya Kenyatta ni yathira gutire mundu wale cabinet ya Kenyatta watigara they are gone riu bururi undu ria thuri agutarana ketua ne anake ya kore marenda guturoria without our fathers riu twi moko-ini manake matorugarugie ta githeri na gutire muthuri athuri acio ni mathira amecuki njenga wa karume Kibaki ni mehera riu togwe na swag eto tigeto na yo brother ya mukuru aciari matire kuo yo brother ya mukuru ndio ndangigwika neto tikoko na muturi witu akaruga mikorogo ya mutu wa ngima na itumbi aca akajira ndathi gukwihereria kuruma akaria ndarira akarirania nani tugatwarana ndarira akabatania uria ndimuraga wanjitaga kasisi muthuri ucio kabange tura muoyo but ni ahurukire ndiragia ginya mami okane kugo ni njurite mimero akiro watindokiriria mwana riu hau niho turi twi moko-ini ma brother iria nguru urirago ni ukuruma arega ngaria kamurita ukiregete turageria kunegotiate na Ngai hanini oro miaka 70 tondu miaka andu ta Mathusera maikarire miaka 900 andu ta Henoko miaka 700 angi miaka 400 angi 500 tarwe sire mundu wa miaka 900 ri ena 400 ithe toke hi ditike hi kia miaka 400 mundu wa miaka 200 ri ithe ti Sunday school mundu wa miaka 100 ona ndakegirwo gukorwo akionga ekura kuongithagirio riu tani ingire hariu ona ndingira kanitha kongero ciana icio ciathora hande ingithaka her mothers ito riu ni ndi haha ndorete 50 coka kore athuria miaka 700 nio me kanitha we ungikorwo ha we ungikorwo ha unit ona ndungikiriro ona ndungima mucindo ngitikirio ukikoro ciana icio ni ikugia andu mundu na mana gucitina na Ngai miaka ino erengwo kuma 900 nginya 70 mundu ucio ti mundu mwega tondu ko ni kurengerwo mingi muno
Tata rogethi kwendia maĩ ta maya wĩra mũndũ ũrendia ngiri akora ngũkũhe 20 ciringi 20 ithe ndaikũrũka mũno mũndũ ũcio no tukaba kiuge manana ta imagine kũrengerwo mĩaka kuma 900 Ngai akĩrenga tu 70 mũndũ ũrĩa managocitire nake nĩ mũndũ mũũru nĩ etĩkĩrire thĩ mũno rĩu tũrenda twarie tu na mũthuri ũcio ona tũtiroria maũndũ manene na arĩa tũhe merĩ tu tũtiroria atĩ matatũ no merĩ igana rĩa haco na igana rĩa gũkĩrĩa tondũ rĩu thaa ici mĩaka kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 30 nĩ ya wana nĩ ya haco yani nĩ ya wana na gũitanga kwenda nake kwenda irĩtu kwenda ikeno kũnyua njohi mĩaka ĩko ya waste kuma 30 gũthiĩ nginya 40 nĩ kwanja kũinvest gũthomithia ciana kwanja kũmenya buroti maguta 45 to 50 nĩ gũthomithia high school 50 nĩ kwanja kũnyua ndawa 60 nĩ arthritis na cancer na mĩrimũ ya cukari 70 nĩ mathiko ona ndũnakena ndũnona 5 ya gũkenera thithino yaku nĩ haco nginya kĩoigua gũkĩrwo nĩ wĩra ũcio nĩguo ararutire nginya kũhurũka gwake tondũ ararĩ o wĩra nĩ acokire akĩandĩkwo kambuni-inĩ ya kahũa na nĩkuo ararutire wĩra ũcio nginya kũhurũka Grace ndikenda kuuga maũndũ macio America atĩ ũrute wĩra tondũ wĩ mũrigitani atĩ atũrire athondekaga andũ nginya kũhurũka gwake Ngai nĩ akũhe mĩaka 20 ya kũrĩa rĩu na ndahoya Ngai andeithie akorwo nĩ ekuona tũkinyirie merĩ ona angĩkĩrega mũno na arĩ 150 ũkĩhaco na igana 50 ũgĩkene Letara mũthuri ta ũyũ tũmĩte tũcurie bendera nuthu ũmũthĩ kuma Makerere University gũthomera Nyĩrĩ haco gũthurwo Bahati gũtuĩka mũmbunge wa Othaya gũtuĩka deputy president gũtuĩka minister wa mathabu anga wa gĩthomo na wa mbia finally mĩaka 91 efiriji ndanakena na mĩaka ya thutha nĩ ya mũrimũ nĩ ya gũthua nĩ ya ndagĩtarĩ ũkorwo ndagĩtarĩ full time te nginya ũgĩthiĩ handũ ũrathiĩ na ndagĩtarĩ finally ukireki memory yake wage kũmenya wĩkũ ndũgamenya warĩ wao ndũĩ kana warĩ president ndũĩ kana wĩ Kenya Othuri ũcio rĩrĩa Moi akuire athire kuona Moi na ndamenyire nũ ũcio arorire ũguo tu akĩrigwo nĩ ũyũ na nĩkĩ areka hau agĩcokio na hau rumu harĩa magĩthiaga gũkĩhĩra ciana cia Moi pole ngũcira niĩ ndiũĩ no ndamũrora ũrĩa ndĩmũyaragia ndona taugaga kuna mtu hataki kazi amelala bure amekataa kufanya kazi amelala hapo bure kabisa no niguo ni ndĩciragia niguo ameraga ta imagine after all the hassle ya muoyo ũyũ Ngai angĩkĩaga gũtũkinyĩria 200 tondũ tũrageria gũtindĩkana ndeto icio twĩna mũrayo witũ na nĩtũrenda kuongerera andũ ũkũjoini mĩaka ĩyo yudoka sigũyũ ũkĩhanga ũtukũ na mũthenya yona ka message sa the bishop sitakuwa church alafu harĩa wathi gũcetorera blood pressure diabetes cancer kuma mĩaka ya 50 gũthiĩ na igũrũ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ maisha ma ndawa matembe na madagĩtarĩ kuma hau nĩ mathiko so we have to negotiate atĩ bara ici Ngai ekĩre magũrũ maitũ ihenya we move with a speed before maũru maya matukore tukorwo tu achieve with the highest speed Jamani no nginya hamwe na thuri mũciri ũguo mĩaka 70 ya Ngai ruta wĩra mĩaka 60 renga ikũmi yaku nayo ti yaku korwo na mũtumia kana ciana nĩ ya mũthuri ũgakũra hoko ya ndege ũgathiĩ Australia ũgatinda iria-inĩ warĩkio koya ũgathiĩ Spain ũkahũrĩra kĩhĩ gĩaku thimũ ikĩimagana merĩ akaunti-inĩ ũgacinyorotha ciathira ũkahũrĩra mũirĩtu rĩu ndĩura South Africa njikĩria igana na nĩ cia kũrĩa mĩaka iko coka ũkarĩ weterere gũkua no ti ũkuo tarĩ mũkenu he matukũ makinyaga tarĩu marĩa maitũ marĩ magakinya magwĩtigĩra gũkua ndũrĩ ndũngĩ wetereire
Rĩu andũ ta mami gatire kĩndũ etereire, ndarenda kũhika, ndarenda gũthiĩ thukuru, ndarenda gũciara, kĩrĩa etereire, na guoya wake nĩ gũkua rĩu marika mau. Rĩu horohorithanagia mũrango kũu, akauga nĩ mangĩra. No uguo, oĩ nĩ araika. Araika mone magĩũka. Utanakinya hau rĩ, Ngai aroaga gũkũhe ihenya maguta ma mbara. Akũhe maguta ma ihenya. Ngai aromũheranĩria na mbara. Tondũ mũndũ wa mbara ndakahurũka. You will die fighting. Ona arĩa mwĩrutire kũhũraga andũ, ona arĩa mũranjigua, na arĩa mũnyonaga online na andũ a Facebook. If you decide gũtuĩka mũndũ wa mbara na we wa kũhũra andũ, ũgũitĩrĩrio maguta ma mbara nginya gũkua. You will never be established. Mũndũ mũrũi ndahurũkaga. Mũndũ mũrũi ndarĩ thayũ. Aheagwo maguta mau marĩ na Daudi. You know David was anointed for war. For war. Maguta make ũndũ wa mbere gwĩka itĩrĩrio nĩ kũraga Goliath. Arĩ o mũndũ wa mbara. Eherai hau. Don't be a man of war. Igera mwena wa ihenya. Tondũ waitĩrĩrio maguta ma ihenya, magũtwaraga kila kitu na speed. Akorwo nĩ gũkũroga kũrota Samson. Bora tukaga ati roho wa Ngai akĩmũhĩka, akĩgĩa hinya. You know, Samson was quickened. He was quickened. Hinya wake nduokire na time. He was quickened. Ngai no agũquicken mbere ya arĩa mwaciarĩtwo nao. Akũguthũkĩre agũquicken. No kono ya munini kwanyu no Ngai no agũquicken. No kono hĩndĩ ũrokire Nairobi no Ngai no agũquicken. No kono hĩndĩ ũranjirie biacara no Ngai no akũharakishe. No kono nĩ hĩndĩ ũrathire rũraya no Ngai no agũquicken. Andũ maugaga arokire na aragacĩra. Kagacĩra tene atĩa? Tondũ no ekĩre magũrũ maku ihenya. Trust in him. He can quicken you. He can quicken you. Nginya andũ moragia, "Hai, how?" Gweraga ciana cia Jathiro, ciainũkire mũciĩ kĩũrio nĩ ithe. Kaĩ ũmũthĩ mwacoka narua atĩa? Na makĩmũrahe mũndũ ũkire. Atũteithia gũtaha maĩ na gwĩkĩra mĩharatĩ-inĩ ĩrĩa mbũri inyuagĩra. Koguo today ti ithuĩ tũgũtahaga. Toko nĩ ithuĩ no tũngĩikara ũrĩa tũikara. But this particular day, ni atũtũmĩire mũndũ wa quicken our moment. Moment ito ya quickenwo. Ya hita. Nĩnjũĩ nĩ mũra struggle, nĩnjũĩ nĩ mũra hustle. Angĩ ngoro nĩ thinĩkanu, angĩ ngoro ciĩ thĩ. But ngũmwĩra ũrĩa Father augaga, ambatiai ngoro cianyu. Ambatiai ngoro cianyu. Ciambatiai kũrĩ Jehova. Tondũ ngwĩra kaingĩ mũno. Ngai ndangĩũka gũkũgĩra na gũkũ. Kama unajisikia ukiwa chini, wewe kaa tu chini ni sawa. No waikaikara njia kwambata. Tondũ waga kwambata na gũkwĩhorora rwama. Ngai ndagĩraga mũndũ na gũkũ rungu. Mungu sio mtakacha mvuguni. Ati sharti ainame. Ngai ti mtakacha mvuguni. Sasa Mungu sharti. Newe wabatie. Newe kuamua. You lift your spirit. You lift your spirit. Ona nyumu ranyo na mwe muchimo ria thinekanu. Aria mwe jera mwe thibitari. Ngai ndarainama gũkũgĩra. Ajia kwambatia ngoro. Na Father atwĩraga wega mũno. Ndatũraga twambatie mĩĩrĩ, ndatũraga twambatie magũrũ, ndatũraga twambatie mũtwe, ngoro. Na ndakwĩra twambatia guoko. Asa, twambatia magũrũ. Wewe kwambatia mũtwe. Oya ngoro, ambatia ngoro we. Umene nganĩrĩ na kũrĩ Jehova. Kau kũngĩ nĩ ekũndiru nayo. Ani ekũndiru na kĩ? Nĩ ekũndiru nayo. Ĩyo thutheku, ĩyo hehenjeku. Na ndakwĩra wĩrute gũthrivaga. Ta thuria ciarĩ ndakwĩra. Hĩndĩ ĩyo kwĩ mbara. That's when they shine. Amwe itũ rĩrĩa kwĩ mbara nĩrĩo thiraga. Nĩrĩo thinĩkanaga. Tondũ ndũrĩ wamenya secret ya gwĩkĩrwo magũrũ maku ihenya. Number 2, mahenya maya wekĩrwo rĩ, ũteng'eragĩra kũ? Nyũmba ya Jehova, rĩtwa rĩa Jehova, nĩ nyũmba njake mũthiringo. Kũrĩa arĩa athingu mateng'eraga, magekĩrwo ihenya, agathiĩ agatonya, akaga gũkinyĩrĩka. Na nĩkĩo andũ acio ugaga na mangĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma. Na mũndũ akarealize. Ibuku rĩa Luka nĩrĩngenagia mũno rĩkĩaria ũhoro wa mwana mpotevu. Tondũ thutha wa gũtarũkĩrwo, kũrĩa na ngũrwe, kũrara kwa ngũrwe, gũkoma ciugũ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ Zaweria, when he came back to his senses. Atĩa? When he came back to his senses. Yes. When he came back to his senses. Nĩ wona chukula ndĩroiga? Sophie dauga atĩa? When he came back to his senses. When he came back to his senses. Yeah.
Ona you dra hujiri na hujia ona ini. He don't like discouraged. You are not yourself. But when you come back to your senses, more to okira kagathi kwa ithe. Tiro dogi. When you come back to your senses, no okira oshoka kwa baba. Now tite koni adoja muno. No, when you come back to your senses, the Bible says when he came back to his senses, no okira okerire agethie kwa ithe. Nekio kurerwa atirire nyumba ya Jehova tiwe goka kwanyu. Tiwe goka hariwe. Nehedero karakara uthireke urumane ucokanerie oigue atia oibange nguo ore ubange to kwiyuraga oigue to kuraga mundu o hindi o matukoya-ini mau. When you come back to your senses, ni agekira maguru maku ihenya nigathothie ritwa-ini riake riu ri nyumba njake muthiringo oikire thiini tondu garitwa riake ni nyumba. Koguo ritwa ria Jehova ni na accommodation na nikio Mwathani augire motigatangike ngoro na mwihokete Ngai nyumba-ini yake kwona ncoro nyingi na gutangiro gwikirwo kwira nyumba-ini yake kwina ncoro nyingi na Ngai andiraga na mundu na thina wake. Mathina maitu matihanaine aca issues cititihanaine. Tariu hahe mundu urarira ko Ngai no muhe kana na hari ungi urera Ngai na ariko atuma njige guciara tungiri. Mathina tutihanaine. Wona atumia mera-ini kwa Ngai no ogo magithoma kwa Ngai na colleges ugo ndagitari wa atumia mera-ini ni atumia ta 8 mathina ni tofauti. Kurorera ndagitari ndina miaka 2 riu geretie ndinyitaga geretie kugia nda kuhanda haiciki hano ukamura nie ne nyitaga nda but after 2 months ekoima na hari ungi wi hau woka kuhingwo. Na ndagitari uyu ndagitari ukugeragia kuhingura aya mataragia owe ne akamuna ni ndagitari ndona ta ndakinyia hau ndoka turugamio ndu ucio asa riu ndikanda ndagitari akora ni ungi ongerera asa ndagitari na ikona miriri we asa okorio okwenda tuhinge kwa hinda kana biyo no te safi kabisa kuburi no te safi cio ona ndukane na hendio heno ngihaha orauga Ngai ndagitari ndeithia na ri nyone nikio ndakwira mathina maria maturehago na nyumba-ini ya Jehova ni tofauti. Ugeriria waku tiga tindekana na waku ugeriria waku mathina ona no murigani na mundu oigue kire arahoera oigue to gutheka to mundu athi mbere ya Ngai oigue kire yu neighbor arahoera oigue rite Ngai Jehova ndoka ndu ajwire no baba njwiri no Ngai ino ni njwire ya mundu Mwathani ugarurie teithia tu baba tu nyone 1500 tondu ko njwire no Mwathani ujehererie giconoko giki hindi hari ungi hau urera Mwathani ndakoma ngoma ya cancer tondu ari thibitari ira na record test arero agacoka mande koro ciauma rego mundu kiuga Ngai ndanyita honokia muoyo wakwa ndukareke thine kane hari ungi murigaini hakira Ngai Mwathani kamanda kanone wega uguo ranjikire kama ndukarareke akene na ndakane ndo ni mundu na gutire muhiki ugaikara gwake ahikanie magathi arotura henagio ni iritu Ngai andu matire mathina maingi kwa brother ngikiuga Mwathani da possess mweni I possess mweni in Jesus nimempossess mweni ikam in Jesus name zima niyoe huyu nimemshika nimemkaribisha kwangu namwelekeza kwangu na kama ni hararaho yarakomithia kada ya mutiga ngania Mwathani ndarehe muiruri mbere yaku Jehova ganiria mundu tindakingia inbox baba mukanie guku thi kuhana uguo life of confusion all over. Koguo ndakwira kuma rino muthi twara mathina maku kwa Ngai tondu mau nimo maku o uria mahana nimo maku
Weaknesses ciakwa ticio ciaku. Strength yakwa tiyo yaku. We are all weak. We all have weaknesses. We all have strength. Kiria twikite tutire strength yemwe. Tutire weakness yemwe. Haria sa weak ni the strong. Haria the weak is strong. Ogoro guthiaga nigetha tuiganane. Kogwo wewe haria we strong wana mundu weak na hotiga kumaka. Mwabana anashughulikia hiyo. Wewe twara mathina maku rito ine na Jehova. Tondu rito rya Jehova ni nyumba. Na mwathani aturire nyumba-ini iyo. Kwena ituro nyingi na gutangire uguo angire gutwira. Korwo gutire na ituro icio angire gutwira. Kogwo o mathina me haria maigagwo. Ungicererwo ni ageni gwaku akurara. Undu wa mbere wona ni kwanja gutukana ni mararara. Kiongo gyaku kiambagia kubanga mariko maku. Kiu nikio gikoragwo mutwe naya mekurara ku. Kaje kumenya cenjanie muiritu na ciana. Muiritu awira ngathie ku, ciana ithie ku. Na ndaike mwe nyumba-ini oyo na nini ukamanuva. Ciana korwo mwana ekarumu gake magaturanirwo ihe ciothe uraruire no tanarua inyuothe brothers rumu iria. Akiona okadecide mukurara nao. Auge kahuro gite-ini rumu egathie gacenjio indo igathondekwo. Mugeni ndakona thina ucio aikaire uguo ni TV arona. We urathambia ciana nginyingi gukomete uthambie na ni kwao no mugeni aikaire uguo eroreire TV. Warekia gukinya nyumba-ini ya baba toro kuna itoro nyingi horera wacha baba shughulike. Watengera we waga kunyitwo ri waga kunyitirwo njira ri ukinya nyumba-ini yo ri warikira horera